Munini wa munene wa borithi Eliud Langat rĩu arĩ njĩra-inĩ ya gũcokereria wabici-inĩ thutha wa gũkorwo yeheretie kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene gũteanĩria ihoya rĩa kũmũrũgamia gũcokereria wabici-inĩ harĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ Eliud Karanja Matindi. Mũcirithania wa igoti inene Chacha Mwita nĩwe ũreganire na ihoya rĩrĩ rĩa Karanja na handũ-inĩ ho gwathana cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 23 mweri ũyũ. Harĩ cira ũyũ Matindi akwendaga igoti rĩrũgamie Lagat kuma gũcokereria wĩra-inĩ wake ta mũnini wa mũnene wa borithi kumana na gũkuruhanio gwake harĩ ũthuthuria wĩgiĩ kũragwo kwa Albert Ojwang arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mweri mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa wahanĩkire thutha wake kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI ĩgiĩ gũthũkĩrio rĩtwa nĩ Ojwang. Matindi ningĩ ekwendaga igoti rĩgirie Patrick Tito kũruta mawĩra ma Lagat ta mũnini wa mũnene wa borithi thutha wake gũthukĩrwo mawĩra macio nĩ Lagat rĩrĩa anĩrĩire kwĩyeheria kwa ihinda gĩturwa-inĩ gĩake, akiuga gũtirĩ handũ gatiba ya bũrũri ĩtĩkĩrĩtie mũnini wa mũnene wa borithi kwĩyeheria wĩra-inĩ wake, noguo itua rĩu rĩarĩ mũgarũ na gatiba. No na kũrĩ ũguo mũcirithania Chacha Mwita nĩ aregire kũrũgamia Tito kumana na gũtungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ kwa ihinda, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkamũrĩkwo werũ tarĩki 23 mweri ũyũ rĩrĩa akaheana mwerekera makĩria cira-inĩ ũyũ. Ũyũ gũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera nĩguo kuona mawoni marĩa mekwĩyumĩria megiĩ Lagat gũcokereria wĩra-inĩ wake ta mũnini wa mũnene wa borithi, kuona ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ na Kenya kuma ikĩro itiganĩte nĩ mambĩrĩirie kũheana mawoni mao ngũrani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.